No tuguthii na mbere na micemanio itu ya gwibanga ni undu wa githurano kia mwaka ukite. Ino ni riboti irekereirio ni Mumbunge wa Mathira Rigathi Gachagua agiukirira aria marokirira mucemanio wao uria watabanirio gwake mucii guku Nairobi kiumia kihituku niguo kwaririria uria gitaro kia Mount Kenya gikagunika angikorwo munini wa mutongoria wa bururi Daktari William Ruto niagacagurwo ta mutongoria wa bururi. Ni ndira cereirwo ni ambunge 48 na ngi ambunge agi 18 turaria na vachu tondu ni undu wa mawatho maria mekuma kinguki turigira cemanithia andu makiria 50 koguo tugire twabe tucemania andu 48 acio angi tukiuga twaria nao na njira ya mutandao nigetha tuiguithanie no nao marakirio mucemanio-ini. Rigathi augite ara maranyururia maria maraririria niguo kugia na wiguano na Ruto ni endi amwona o mwahu wa kieleweke maturite matafanite micemanio ya thiri hatari mundu uramoria kiuria. Ni maracemania no tutiukire maragiriria tondu matikiugaga na tutikiwe makiaragiriria u na andu acio macemanagia tutiwe nukoragwo matumite no ego nao marie andu aria mendaga Raila ri mathie marie nake maiguithanirie maundu ma mugikuyu marikia kuiguithania moke mere andu atiriri nturacemania na Raila maundu maria turaiguithanirie ni maya aria maragia na Gideon ni moi mathie marie nake maiguithania moke mere mugikuyu maundu maria turaiguithanirie ni maya aria mendaga Mudavadi mathie marie nake maiguithanie no ithuĩ tutigo twarie na Ruto tono we turenda. Indi Mumbunge wa Nyeri tauni wa Mbugungujiri ni ukiriire miario ni akiuga andu a Tanga Tanga matige gwitua nio maraririria muingi wa Mount Kenya kuri Ruto na gutire hindi mungiaririria na mundu murarutithania wira nake na gutire mundu mahete wira ucio nigetha tukoe kura cituri tugagwitaga mwabangara-ini hauja mundu wa mbere akaingira ugokoga tuiguithia kiria kiratuma uge tukuhe support ukoima tugeta ucio ungi tukamuthikiriria akoima wa gatatu agoka akoima twarikia kumuthikiriria inyuothe mugathie tukahiga murango tugacira tukare thi ta nyumba tucire tuge uyu niwe gututeithia gukinya kuria turenda guthie. Maya magithiaga na mbere kiama kia usawa kwa wote kiria gitongoragio ni Mwangi wa Iria nikiuritie kamiti ya IEBC kwambiriria wiyandikithia wa kura gicigo-ini kia Mount Kenya makiuga ni kiahingiriirio kwandikithia ikia kura milioni 3 mwaka wa 2017. Kuma 2017 gutikoretwo na registration ya voters na nituonete thini wa Mount Kenya kwina over 3 million votes 3 million unregistered votes cia youth na nikio turoria andu a Mount Kenya metikire kumira mathie ma register votes na andu a IEBC mahingore ofisi. Kiama giki kiugite wiyandikithia wa kura uri na mihinga amu afici cia IEBC gitaro-ini giki iturite ire hinge uthuthuria wao ni wonanitie wafici cia kamiti ino icigo-ini ingi no iraruta wira na andu no mareyandikithia taikia kura. Riu gaka niko kahinda karia kega muno kado mathie moe kura ofisi ya IEBC cihingurwo tosiko cihinge na ni twega muno Mount Kenya tugunagwo ni wingi witu na tungiaga kwiregister thaa ici na haria gabere tugakorwo na thina tondu thaa ici resources ciroka kuringana na wingi wanyu. Mugite wingi wa andu niguo utonga wao na oho noguo uhuthikaga hari kwaririria utongoria wa bururi na ugai wa mbeca na gicigo giki kiagirirwo ni kuhuthira wingi wakio wa andu niguo kwiguna. Riu muingi wa gitaro giki ni uthinyiririo kwiyumiria na njira nene wona mihango ya wiyandikithia wa kura ya mbiriria. Ngiribotera Kameme TV ritorako ni Wanjiru wa Foro.